horo wegi ni maundu maingi muno na ni gukora mthenya wa muthi no tugukinyukie ni tukinyukitie muno no tuguthi na mbere tukinyukitie horo wegi uri ni getha mwana wa kahi mwana wa kahi tu akure ni tororie maundu maingi muno na kimondo ha mthenya ucio ti mwana uyu akure e kindu kiega kingihukirwo ruri ni kiro no mthenya wa muthi kwina andu aingi kana ciana nyingi muno citangihukirwo tiga ruri ri ginya itura ni moikaine ni andu matari ehokeku kana ni andu matari ega na tugakiona o harĩa twatigĩrĩire nawe atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro ona kana ikũrĩo ũguo nĩguo tũrakĩrora mwana ũyũ wa kahĩĩ wa kairĩtu agĩkorwo akĩrĩrwo na njĩra njega nĩgetha ona thĩinĩ wa bũrũri tũkorwo na ĩ rũrĩrĩ rwega na tũkorwo na mbeũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ na twĩragwo mĩciĩ itwĩkiagĩra rĩ ĩ wega ume na mũciĩ ona bũrũri na mawĩra-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe nĩguo gũkorwo kwĩna wagĩrĩru na gwĩkwega ĩreke tũnengere mũtarani witũ nĩgetha agĩtũgeithie na niĩ na ũrĩa ũmwe mũthikĩrĩria witũ njĩtagwo Kairũ nĩ ndĩ wa Wamaitha na ndĩ thayũ mũno Wamaitha akĩgeithĩke mũno kũrĩa Njoro na Ikuru na athikĩrĩria othe a Njoro kũrĩa na Ikuru enda mũnyita ũgeni ona makĩria kũrĩa mũmũkristo kũguothe mwamũkĩre tabarĩra ĩno na njĩra njega mũno na mwĩtuĩre mũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa ũguo mũtarani witũ nĩ ndakuona nĩ ũgĩkinyĩte onawe ngũnengere kamweke gaka nĩgetha ũkeithie mũthikĩrĩria na ũgĩtuĩre kiumia kĩgima ona gĩkoretwo gũtariĩ atĩa nĩ ngatho Kairũ niĩ na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre etĩkĩre tuonanĩre njũng'wa nĩgetha tũmunye ici cia rũrĩrĩ niĩ ndĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathĩ niĩ ndĩ mũingĩre mwamba ya Njani ũingĩre nĩ ũmetagwo Ngũi ndĩmũigwa na Ngũi mbarĩ ya Ngũi Ngũi na ũmetagwo Ethereri na niĩ kahau kũu warĩ ndĩ Mwangi ngaciarwo nĩ Maina na ndiaigua no ndĩ mũtũũri wa Kĩambu niĩ ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ ndĩ mũtũũri wa kĩrĩra gĩkĩ na gĩtungati gĩa kĩama na no njuge Kairũ atĩ Ngai nĩ atuĩkĩte kaũndũ kega ka magegania mũthenya wa ũmũthĩ nĩguona ũtangĩũkĩra ũigue mũndũ ũĩ ndarĩ ho ndũngĩona ta wĩ ũndũ wĩkĩirwo nĩguona ũtangĩũkĩra ũigue he mũndũ waremwo nĩ gũkĩra nĩ tondũ nĩ aragirwo nĩ mwĩrĩ no ũkuue ũhoro wĩgiĩ we gũkorwo wĩna ũgima mwega tarĩ ũndũ wa o mwaka na ndĩgĩkiuge nĩ njokeirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũkinyũkĩte na nĩ ngwĩhoka gũtirĩ nganja nĩ egũtũgĩa mbere atume thutha na atũriĩre ũrĩa no mũno hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩ gatagatĩ-inĩ gake nĩgetha tũhote gũkinyũkia na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũririkana nĩ ũkoragwo ũgĩtũruta maũndũ mega na twanarora na he hĩndĩ tũugĩte nĩ tũririkanagia mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ o hĩndĩ nĩgetha nĩ kĩũria kĩũragio mũno ona andũ aingĩ meyũragia mũno ũgakora kĩna kĩriga na nĩ twaugire nĩ tũririkanagia andũ o hĩndĩ atĩ rũracio rũtwaragwo nĩkĩ kĩu nĩkĩo ngũra twambĩrĩ nakĩo kwa ihinda rĩrĩ ũtũririkane nĩgetha ona mũthikĩrĩria ũcio wĩ hau rĩ ũtoĩ rĩ tũthiĩ tũkĩmacokagĩra rũracio nĩkĩo nĩkĩo gĩtũmaga mũirĩtu kwa mwanake matware kĩndũ kwa mũirĩtu na kwa mũirĩtu gũtirĩ kĩndũ hihi kĩroneka kĩratwarwo kwa mwanake nĩ ngano ona kuo kwa mwanake nĩ gũtwaragwo na kuoguo no tũkũgweta hanini nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũreri nĩgetha mũndũ ndakanerire atĩ aciarĩte tũhĩĩ kana aciarĩte tũirĩtu ũkamenya guothe gũtiĩ kũndũ gũtagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩtwarwo kĩndũ na guothe nĩkĩo kugagwo ngeni nguga nĩ kũrĩ na itũmi inya iria tũngĩta kĩambĩro na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga rũracio rũtwarwo no mbere ya tũrorete itũmi icio twagĩrĩire kwamba kũrora rũracio nĩ kuga rũra acio rũra hĩndĩ tũraragia ũhoro wa ũtugi no tana thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũgwata rũra kũgwata rũra nĩ kũne mũndũ kĩndũ angĩikia kanua na nĩgetha ndakae gũtiga aruma mũciĩ ũcio kana ndakae gũtiga ageka mũciĩ ũcio na uge andũ acio nĩo karĩ nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa ihĩĩ hĩndĩ ĩrĩa iratuĩka atĩ nĩ irahĩĩra ũrĩa ciathire karũgano karĩa ndakĩmũhĩire ũrĩa gũthiaga mũkamũkarĩ cimũikaragia nginya irio ciake ikahĩa na igacoka wona ciarĩkia gũtogota wona ciarĩkia gũthũka igakunũra na ikahara itara nĩgetha mũrarĩ wĩingĩ na ikamũgeka ikauga atĩ mũkamũkarĩ angĩkagĩa ihu rĩa kahĩĩ angĩroka huna
Nĩ twaerewa nĩguo. Na rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũka waku kana wakwa
kwao mwaracio ri riu atuikaga muka wa muhiriga ucio iyo ndio meaning na hani wa nduma koro makihingicania hanini makoiga mutumia ati aracirio ni atuikaga wa muhiriga no ti muhiriga ucenjagia no ateagwo title ya gukorwo ni muka wa agwi muka wa ajiro no ti muka mujiro tondu he ngurani ya muka mujiro na muka wa ajiro niguo ni twerwa we arugama gwitambrukia egwitambrukia na muhiriga wa etambrukagia na mihiriga etatu etatu mutumia agitambrukia hindi ciothe etambrukagia na mihiriga etatu kwa muhiano ahota kuga njitagwo Helen Muthoni nie de mochera wa mari yanania de muihoa na jiro abare yanania ngathie gutuga kwa a aidirandu nona meaning auga we muhiriga wa ithe oiga muhiriga wa nyina kuria kanaga mama na shoka oiga muhiriga wa murume kuria athiete nikio oigaga ngathie gutuga nona kuguo akeitania na mihiriga etatu no mundu murume ekuitania na mihiriga iri kuria we aciarito na kuria nyina oimite kuguo agatuika muka wa muhiriga wa ucio gitumi gia kana nigetha ciana iria megociara kana iria megutanahirwo ni ngai icio ituike cia muhiriga wa ithe wao uguo ni kuga atiriri ciana iria kairu uraciara igatuika ciaku wona waruta ruracio ungikorwo ndurutite ruracio ciana icio ti ciaku we ndũrĩ ũraheo rũtha rwa ciana icio na ũngĩenda kũmenya ti ciaku kũngĩkinya nĩ gũcigũranĩra ndũngĩcigũranĩra tondũ we ndũgũranĩte kũngĩkinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kwendia irĩtu arĩa ndũngĩendia tondũ ũgũrĩte nyina wao no nginya mama we makorwo meho tondũ nĩ wene ciana irĩkũ ciana iria na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ wa ma mũngĩciara ciana na mũtumia kairũ mũciare ciana igĩrĩ kana ithatũ mũhĩtanie agũtigĩre ciana iria athiĩ kwĩ mũndũ mũrũme ũngĩ amũhikie ũririkana tugire kũhikia nĩ kwenda amũhikie ĩna maikaranie kana makorwo matiikaranĩtie no thutha-inĩ ũrĩa wamũhikia thutha waku agũtigĩre ciana iria athiĩ aracie aneane rũracio ciana iria mũtumia ũcio agũtigĩire na iria megũciara na mũndũ wa kũhikirie ciothe nĩ cia mũndũ ũrĩa waracia ũguo nĩ kuga mũtumia ciana ciake cionekaga nĩ tondũ wa rũracio cioyagwo nĩ mũndũ mũrũme kana gũkorwo irĩ ciaku kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ ownership ĩrutagwo nĩ tondũ wa rũracio we nawe ũngĩkorwo nĩ waracĩirie mũkaguo agĩcoka agĩthiĩ mwatigana agĩgũtigĩra ciana kana agĩcikua o kũrĩa iri ciana icio nĩ ciaku agĩcoka aciare na mũndũ mũrũme ũngĩ handũ hangĩ ciana iria aciara na mũndũrũme ũcio na hau onacio no ciaku kuguo onacio no ciaku tondũ ndangĩracĩrio maita merĩ ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga rũracio rũrutwo nĩngatho nĩ tondũ wa kũrigania mũthikĩrĩria ũguo ndatigĩrwo harĩa atĩ kũu ahika maciara na mũthuri ũcio icio ti ciake bado ciao no cio ũrĩa wamũracĩirie mbeno ndakwama ciothe nĩ ciake ciothe nĩ cia mũthuri ũrĩa waracĩirie ũyũ nĩ akagĩa ciake nĩ igetwo ciake ũyũ ndahikĩra gũtirĩ kũgĩa ũcio nĩ rũgĩa ũcio nĩ hinya wa ũciari arendia nĩ hinya wake arateanga agĩciara ciana na mũkawe-inĩ tondũ rĩrĩ Muthoni na githĩ ndũigua ũyũ mwene gũtwara rũracio nĩwe mwene rũracio rũrũ rĩ nĩ rũratũma ciana ituĩke ciakwa ũguo rĩ ona ici igũciarwo kũrĩa rĩ no ciakwa tondũ niĩ ngũrĩte nĩ niĩ ngũrĩte nyina ona Muthoni he kaũndũ ingĩenda gũthererwo biũ mũndũ ũrĩa mwagũrana nake mũirĩtu nĩ Muthoni mũndũ ũrĩa mwagũrana nake mũgũnda nĩ Muthoni wona wagũra mũgũnda na indo iria irutagwo thĩiniĩ wa mũgũnda tondũ nacio cikoragwo igwa nacio Muthoni rĩ ũheagwo rũtha rwa kũhanda kũhanda nĩ kuo gwĩtagwo na gĩkũyũ kũgũra mbeũ thĩiniĩ wa mũgũnda ũcio ũguo mũtumia nĩ mũgũnda ũguo
wewe mugunda waku muno ni uri ugurite tari ugigea mugunda ri ingiuka ndi ta uhande muti kuo ri ni ndire na ownership ya muti ucio ni waku tondu handitwo gwa ku mudoroka kahanda beu thini wa mukaguo ri arahura beu mugunda wene ugo de na rotha rwa beu iria ona he kaundu kangitungiongerera tuge atiriri kihiko gitietikagirio ni igoti tigoti ri kuheaga muka ugo tigoti ri gagutunya muka ugo ni kuga mungihitania na muthuri na mwina certificate ya kihiko muthie igoti-ini na wi muracirie wirwo kihiko kianyu ni kioragwo ni certificate ioragwo kihiko kirio ho nginya riria ruracio rugacokio na mundu ucio ndangiracirio ni mundu ungi to ni mwadivucire igoti-ini na mundu ucio ndangi ciana ciake ona mwageria gucitania on papers ciana icio nginya riria uhoni ucio ukoragwo na guthinjanwo ni cia ithe uria waciarire ciana icio ni cia ithe uria waraciirie ciana icio nigetha arekie ciana iria nigetha muno no agie ciuria nyingi tutige guciuria nigetha tuthie haria hegi ureri ureri ni turorete maundu maingi muno ni twarumbuirio maundu maingi muthenya wa gatatu twirigite tukirora uhoro wigie utana thiini wa ureri uhoro wigie utugi na maundu maingi marehire topiki njega na nene muno tukionaga na uhoro wigie uguo ati ni urathii kwa mundu muthoni kuingira uguo tu muciĩ kũmũrora ũguo ũthiũ nĩ ũkũmenya kana hihi nĩ wagwatwo ũgeni na tũkĩmenya ũhoro ũndũ wĩgiĩ kwĩrihia mũthoni no njũke gwaku ona ndwĩri nĩ kwĩrihia nĩ gwĩka atĩa kwĩrihia atĩ nĩ ndoka gwaku mũciĩ ndũrenda kũhe kĩndũ na gacai kau no wĩrihie tu ndũkwendaga no ũnjĩkĩrĩre gakombe kana tiguo mũtarathi witũ do kwendaga no ni ndahe nwahe ni werihia tu okay ni ku kwerihia na ni ngatho riu tu ha mwena tu twarithie riu hau hangi ha ore ni gwene gwa yes mwena wa mu thino nyende tu rutheririe tu nyitithanie tinda tu arithie uhoro wa ati mwana wa mugo e mwana wa kahie mwana wa kairitu ni akinya handu arutwo kindu gigwitwo kwihokeka hau niho twarutirie na riu wona arutwo kwihokeka onekana ni mundu mwihokeku ri onekana ni mundu ukwihokeka niguo ehokagirwo na muthenya wa umuthi kairu no nyende gukuririkania ni ngwirite thiku nyingi ati ni Ngai utwihokeire ite ici tuikarire ati haha turi na programu no ni Ngai utwihokeire ruriri kuguo na ithuĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku tondũ mũthenya ũrĩa tũkaga wĩhokeku ũcio Ngai ndagetĩkĩra rĩngĩ tũikarĩra itĩ irĩkũ itĩ ici maũndũ maya makoragwo mambĩtwo kuma o kĩmerera-inĩ nĩ maithe maitũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wehokerwo ũguo nĩ mwana na nĩ ũkũririkana nĩ twaririe ũhoro tũkiuga atĩrĩrĩ mũtumia agĩthiĩ atigara era mwana wake atĩrĩrĩ e wa kahĩĩ kana e wa kairĩtu ngore mũcinĩte mwana ũcio ngore gĩtheri kĩu gĩtarĩ gĩtherũku agatiga oiga kuguo ũngĩrũthĩrĩria hena hinya wa ciugo na to hinya wa ciugo araria na kwaria kũrĩa araria araria ainamanĩtie ndũmĩrĩri kuguo nĩgetha ũkorwo wĩ mwĩhokeku rĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhokerwo ũndũ rĩ nĩ wendagwo ũkorwo ũkĩkinyanĩria nĩ ũranyita ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraheo na kuguo rĩ ũndũ ũcio ũrutaga mwana kuma o kĩambĩrĩria tondũ ndinerwo ũhoro wandĩkĩtwo ta thani kana ta rũa rĩ nderwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa nderwo ngore mwana atarĩte rĩ werwo ũhoro wa mwana akorwo atarĩte werwo mũtumia ũcio arauga akora mwana atarĩte nĩ ekuonana nawe kuguo ngore mwana atarĩte kuguo mũndũ ũcio akanjĩrĩria kwĩhokerwo mwana mũndũ ũcio akambĩrĩria kwĩhokerwo ongorwo nĩ mũthuri ũgatiga wera mũrũguo ngore ng'ombe icio kana mbũri icio irĩte mũgũnda ũguo atuĩka mũndũ ũcio nĩ ehokerwo rĩ he ikinya rĩngĩ rĩendagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgame na kĩu nĩkĩo kĩambĩro ũcio hau nĩho mwana aharũkagĩrio ũngai-inĩ
ugo introduction ile ya nene muno muno ya mwana kure ungai ndingioneka mundu ucio angikorwo atari na indo iria turaririe uhoro wacio ngai uririkane ni tugite maita maingi muno ndaruta wira na kiguaya ndaruta wira na kiguta na ndaruta wira na mundu mukari ni we twetire thuci kana nguthi njiro uwioneka rio ni tondu wa gitumi kiu ri tugaki introduce ha tukerwo atiriri mwana ucio no muhaka atuike mundu wa ma tu introduce a mwana kindu gitagwo uma ugwo ikinya riu ringi mwana wothe agiriire gukorwo nayo ri ni uma uma niki ni tondu muturire uyu ndwagaga miambato na miikuruko hindi ya mundu athii ahingicika ni undu uyu kana uyu ungi ri ni kuhenania henanagia kana aragia ma hindi iria ukithii ukingwo wi mwana wa kahii kana wa kairitu ri waragia ma kana waragia maheni reke tuone ni kiria tumaga mwana wa gikuyu arekwo amenye ati uma ni kindu kia bata muno ni tondu kwa muhiano ungiruthiriria mwana wa kairitu ni endagwo akorwo we mwenyewe enyitetie na ikare na uthingu uria wake na rĩu haha he ciugo igĩrĩ ciaharũka rĩu nĩ twarie ũhoro wa ũma nĩ twahutie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũthingu ndatũrĩkĩte kwaria nawe kairu ndakwĩrire mũndũ ũtarĩ kĩo ti mũthingu mũndũ ũtarĩ kĩo ti mũthingu mũndũ ũtarĩ ma ti mũthingu koguo ũma nĩ gĩko kana nĩ kĩũndũ kiumanĩte na gĩko gĩtagwo kĩama ũririkane nĩ twaugire thĩinĩ wa programu ingĩ thiru atĩ ma nĩo ngai ma nĩo ngai ũguo rĩu nĩ tuona mwana ũyũ rĩu nĩ anyitithanio na ngai na anyitithanio na ngai na kiugo kĩama koguo na tondũ ngai gĩkũyũ gĩkiugaga nĩ mũikari wa igũrũ rĩ naho harĩa meciria ma mũgĩkũyũ monaga harĩ igũrũ nĩ kĩrĩma koguo kĩu gĩgĩtuĩka gĩikaro kĩama nĩkĩo twaragia ũhoro wa kĩrĩma gĩikaro kĩama na nĩkĩo tũgĩaga na gĩkundi kĩa andũ acio marenda kwaria magĩgetwo kĩama nona gĩkundi kĩama koguo nĩ twagĩa na ma twagĩa na kĩrĩma na twagĩa na kĩama koguo rĩu nĩ wona ũrĩa kĩama gĩaciarwo ũguo mwana wa mũgĩkũyũ e wa kahĩĩ kana wa kairĩtu rĩ akanjĩrĩria gũkorwo meciria make makĩonio atĩrĩrĩ he andũ metagwo athuri a kĩama na atumia ao andũ arĩa maragia ma andũ arĩa mekaga maũndũ ma ma koguo akanjĩrĩria we kwĩrirĩria merĩa na akamonaga marĩ andũ special nao andũ acio marendwo ũguo nĩkĩ nĩgetha matikanahukumie ũma kũhukumia nĩkũgũithia tarĩu gũngĩtuĩka nĩ handũ ũrahungura rũgiri na ndũrarũga igũrũ ũrahungurĩra thĩ rĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhukumia ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũkaimwo kĩhoto gĩake tondũ andũ acio meha na nĩ ama rũrĩrĩ rũkarutwo rũĩ ma na rũrũmagĩrĩra ma koguo mwana wothe akarerwo oĩ ũma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no njuge ma nĩyo kĩndũ kĩmwe kana ũma nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria twagĩte mũno na ndinauga ciagĩte ndoiga twagĩte ũguo na ningĩ ĩkĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩkĩ gĩatũma gũthiĩ ũguo ta rĩu ngwenda kũheana ngerekano ũrĩa mũirĩtu wa mũgĩkũyũ na mwanake wa mũgĩkũyũ mendagwo makinye nginyo cia ma nginyo ngwenda kwambĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mwanake nĩ kũngĩakinyire handũ nĩ oragana kana nĩ ahira mũirĩtu ihu ũrĩ waiguo gĩkũyũ kairũ gĩkiuga mwana ũrĩ ithe ndanyuaga muma nĩ ũrĩ waiguo ũguo eragwo mwana wĩ ithe ndanyuaga muma tondũ nĩ kũrĩ muma wĩtagwo muma wa ngoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ahirĩtwo ihu nake mwanake nĩ ararega ihu nĩ rĩake koguo mwanake ũrĩa rĩ tua gũikara thĩ na aciari ake rĩ no mũhaka akorwo nĩ arutĩtwo kwaria ma na ndangĩhenania atĩ tiwe ndarĩ agĩa thiriti na mũirĩtu ũrĩa angĩkorwo nĩ arĩ agĩa thiriti na mũirĩtu ũrĩa rĩ no mũhaka akorwo e mũndũ wa ma nĩ akwĩra aciari ake ĩĩ nĩ ndĩ ndagĩa thiriti
na toro du kuri muma uri nyuo gatagatini kau na he uri uri gi kucio tiguo ndura turenda kwaria ri ndu nake ithe agakiuga atiri mwana uyu wako angikorwo ni kuhenia hihi ahenia ri anyuwe muma uyu ni guthira kuguo ndigwitikira anyuwe muma kabande he ihu nikio gukiugaga atiri mwana uri ithe ndanyuaga muma takaye gukorwo hihi hena kaundu ka maheni kaharukite thiini wake athire nona nikirira kihithe wona waigu tukiari horo wa muma wa ngoro tondu hena mini ni oguo no ni kuri kindu kingigitagwo kuringa thenge kairu kana kuringa githathi wiro cio wothe mutumia danyuithagio muma ni ucio ni wathikiriria philosophy cio ciothe mutumia danyuithagio muma tondu wona wehitana tiri wona wehitana nyukwa ni wanina muturire waku wothe no mundu murume ni anyuithagio muma na ka mundu murume wona anyua muma aringa thenge aringa githathi ri arikia kuringa githathi aninaga nyumba yake yothe koguo ri hinda uigua tukiaria uhoro wa njiarano kairu tukauga ati ndungiciarwo ndungiuka nguhe muhiriga ni wiki no muhaka njite ya ngui yaitu tuke tukuhe muma nigetha wiongigatuika ati he handu ukarihio ni tugakurihia we nawe ungigakorwo ithui he handu turarihio ni ugaturihia na ni tondu wa undu ucio ri hindi iria kwariguo githathi kana kwariguo thenge ri gutishiaragwo ni andu kana nyamu thiini wa mucii ucio kahinda ka miaka reke twari uhoro wa imera mugwanja tondu nicio miaka uguo ni kuga gutikagia kindu githaciarana gutikagia andu magaciarana matikae guciara gikuo kiritu uguo no muhaka ukorwo wi mundu wa ma ndukae kunina andu anyu koguo mwana wa mugikuyu arutagwo ma ari o kiambiro-ini nigetha ndakanarehere andu ao uru ni twanyitana ungigiri korwo ni thenge ri handu ha kuringa thenge unine andu anyu ri thiĩ wĩre andũ anyu nĩ maniĩ nĩ njũraganĩte makũrĩhithie nĩ twanyitana gũkĩra kũhenania tondũ wahenania thenge ĩyo ya kũrĩa ĩcokaga ĩkarĩa andũ anyu tondũ ndũngĩaringire thenge na ndũngĩringa gĩthathi wage kũnina andũ anyu atĩ ũkue wĩ wiki ũkũnina nginya andũ anyu rũrĩra-inĩ rũrĩa rwanyu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ mwana areragwo oĩ ma na no muhaka oige ĩ ũguo nĩ njĩkĩte ũma ũcio angĩkorwo we nĩ we ũrĩte mbũri ene rĩ tondũ to gĩthathi rĩ ũkoiga ĩ nĩguo nĩ njĩkĩte koguo ũhoro ũyũ twĩ naguo wa maheni rĩ ũhoro ũyũ twĩ naguo mũthĩ wa kuoya Quran kana Bibilia na igũrũ ũguo kana ibuku rĩngĩ o rĩothe ũkoya na igũrũ ũkauga niĩ ndiĩte na wĩna mabiũ nĩwe ũiyĩte rĩ ndũngĩonekire ndũngĩonekire ũrona harĩa nĩ gĩkũĩ tondũ ũma ũrĩa watigagĩrwo atĩ ngai nĩwe ma na kuoguo we ũma ũrĩa ũkũndirarwo nawe nĩ ngai hĩndĩ ĩrĩa gũkũringwo gĩthathi kairũ rĩ mũndũ wothe wĩ hau rĩ ekagĩra mĩkengeri haha matũ haha ũguo matũ tondũ kwa mũhiano angĩkorwo nĩ mũndũ ũraringĩrwo gĩthathi nĩwe ũragĩtwo ũngĩamũhuhire maniũrũ make coke ũmwagarare maita mũgwanja ũkĩrĩkia arĩa mũgwanja nĩ ũkũgwa hau hau na andũ anyu arĩa me hau rĩ onao no makue koguo nginya arĩa meroreire no makue ũguo nĩkĩo ũkũrekĩrwo mĩkengeria na ĩgakũhoroheria ũru ũkamĩkĩra matũ-inĩ tondũ nĩ ũkũigua mĩhĩtwa ũguo ũma nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ kairũ ndikuona ta tũrĩ andũ ama nĩ hakwa ingĩũrio ndikuona ta tũrĩ andũ ama nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo tondũ nĩ twatuĩkire mwĩgucĩria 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 ta he thimũ ya mũthweri yugaga mwamba ngoma gũbũta kwake atĩ we wendaga maũndũ mega kũrĩ we no ndũrĩ hĩndĩ ũmeciragĩria ta ũrĩa mwambi wa rũa mũndũ ũrĩa mwambi wa rũa agucagia aroretie na kũrĩ arĩ ũma ũcio ũkĩrĩkia kwaga thĩinĩ wa rũrĩrĩ wa rũrĩrĩ na ciana cia gĩkũyũ ingĩrega kana ingĩaregire kũrutwo marĩ maũndũ marĩa twĩ namo ũmũthĩ rĩ nĩmo mangĩahuanĩkire ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaregire kũruta ciana citũ ũhoro wa ma
tukiraga kurumiriria ciana cito uma tukirarwo ithu turutetwo tutari na uma wona na wona daruthiriria nginya philosophy ri he mundu gwitwo Anania na Safira ungiruthiriria thiini wa ni atomo ukiruthiriria thiini wa atomo ni ukuona ni media mugunda wao na guti mundu ukumiarite makendia no wona media ri macoka moka mahenania no gutire mundu ukumerite mangiendithie na marieri no ukumoretie mundu ukumoretia koguo iyo ni ngerekano tu uria maundu mahana umuthi umuthi umwe ucio ni muthiru fiu no njuge ni muthiru tondu nginya uria wahingura kanitha ona uria wahingura thingira ona uria wahingura thibitari ni turarega kurumirira ma tukaga gukorwo turi andu ama ati ni ukuruga mabere ya andu na ni uyu fiu ni kumahenia uramahenia yokamera na wee urahenania wee wi mundu wa ma muno no ni uyu ni kumahenia uramahenia no urugame uge kairu ekite ona no ni uyu ni kumahenia uramahenia no urugame na uguo koguo uma ni wagire piu na nikio rurire rukinyite hau hau ruri oguo hinda turauga uma ni wagire kairu ri kuringana na uria tweruta ni kii turauga kiagire ni ungai ungai tondu uma hau niho ungai ri ikinya ria mbere ria ungai rikoragwo ri uma ngwiciria ni riri ni watwira uhoro wigie uhoro ta ucio wa kuringirwo uhoro wigie githathi kana thenge ngwiciria ũndũire harĩa tugaga ũndũire ũcio nĩguo warĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ atĩ okorwo nĩ kwĩhĩta ndĩrenda gũtungata na njĩra ĩno nĩ ngwĩhĩta na njĩra ĩyo kana okorwo nĩ niĩ njoire ng'ondu yene rĩ nĩ ngũka kuungĩra hau ndahenania nĩ ngũrĩhio nĩ mumo ũcio ndaria ma ndũkũndĩa nĩ wona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakora ũguo wauga mũndũ nĩ aroyona wĩra wa mũingĩ no ũkehĩta nĩ ngũtungata na njĩra ĩno no nĩ aramenya biũ biũ ndetungata na agakĩhĩta ũtongu wagĩtwĩra ngwĩhoka nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ marĩa nĩ ũndũire ũrĩa worire ũgakora kana nĩ tirĩ ũndũ ngwĩkwo ona ndaria maheni rĩ hatirĩ ũndũ ngwĩka hatirĩ ũndũ ngwĩkwo no gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ngucie na mwena wakwa no tucoke harĩa hihi tũgĩ andũ makĩgĩa na ũndũ ũcio wa ũma ũcio atĩ ona ũrehĩta na ma wauga ndĩrwekwa ũũ ũguo nĩguo gũgũthiĩ ũguo nĩ ũngai weherire thĩinĩ witũ nĩ ũngai ũngai gũtitũire no no njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mawega na nĩ kũrĩ maũru na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya wega tũtigane na ũũru ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 nĩ rĩaragia ũhoro wa manani 10 gatagatĩ ka mathani 10 rĩmwe nĩ riuga ndũkanehĩta na kĩndũ oro gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa no ũkĩhikithanio na mũkaagu wa mbaa kwĩhĩtithia na nĩ werwo ndũkanehĩte he ibuku rĩtagwo the two laws contrasted atĩ nĩ ũraheo watho no mawatho maya mothe nĩ mahĩngĩcanĩte na ngwĩciria angorwo kairu nĩ wekaga history he mũndũ wetagwo Hammurabi the law giver Hammurabi the law giver nyonaga tarĩ philosophy ya mũndũ ũgwĩtwo Musa tondũ mawatho ma Hammurabi na ma Musa maya marĩ 614 maya marĩ 613 among mawatho ma Hammurabi the law giver moigaga ũngĩgaka nyũmba ĩgwe na ndĩũrage mũndũ nĩ ũkarengwo guoko gwaku kwa ũrĩo ĩgwe na ndĩũrage mũndũ yagwa na ndĩũrage mũndũ ũrengwo guoko kwa ũrĩo yagwa yũrage mũndũ ũragĩrwo mũno guo ũrĩa mũkũrũ warĩ watho wa Musa ũcio ndĩrakia kwaria ũhoro wa mawatho no rĩu rĩ mawatho maya no mauga ndũkanoragana no no mararekomendi weka ũra koguo ũkona nĩ mawatho maikarĩte mahĩngĩcanĩte na rĩu kũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkũrĩkana nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twaugire tũtikanehĩte na kĩndũ o gĩothe kĩ mũhuro wa riũa na indo icio ciũmbĩtwo nĩ ngai nĩcio igũthondeketwo nĩgetha na nĩ wega kuga atĩ gĩthathi nĩ ihiga rĩarekagio nĩ ngai werũ-inĩ na njama kana ita rĩa gĩkũyũ rĩngĩathire gũtaha ũkabi nĩ wathikĩrĩria kaiyũ rĩngĩathire gũtaha ũkabi rĩage gũtaha kĩndũ ngai amarekagĩria gĩthathi magĩcoka makainũkanĩtio wona makora gĩthathi kĩu rĩ magatwarĩra mũndũ mũgo gĩthathi kĩu
kienda thio mburi igana rimwe na ngoima ikumi na kina mahama akio meaning ono koro matina tahari ni tondu wa wihoke kuucio maheo ni ngai wa guthie kuonaga matineka ururi ngai akamanengera githathi kiu moke nakio na wana moka nakio kianengerwo mundu mwona akiara kwe mwihoke we agacokia tia buriria igana arutire o mundu akihita ri arutaga mwati wa kwihita nebu uguo ni kuga ni kuekaine mundu ngania niwe wina githathi na githathi kiria no aigua kiumire mburi na kihita gwona kiona mburi ngikanona uguo ngai niwe ukuharirie thini wa nyamu cia githaka ndukanjurie ni iriku ri hengi ä marima macio må gwanja nona ngä ka mathabu ma marima marä a ngai ä kä rä te mwä rä waku no må gwanja koguo gä thathi kä rä a nä må ndå kä muoyo na kwä nyamå thä inä wa gä kå yå inä ä marima må gwanja onayo ihä ndä rä mwe rä a må rä rä gatuä ka gä thathi åguo nakä o gä thathi kä rä a rä he nakä o no gä kå hä ta må hä two rä kå hä two cio koguo å ma rä a warä hamwe nao atä wona wahä tia rä å ranyitwo nä watho å cio wa ngai hau hau ndå rä kå igä rwo atä nä å kanyitwo hä ndä ä yo ä ngä å kanyitwo ro hä ndä ä rä ä rä a koguo rä harä å ume nja hanini å rä o nä hä ti kä u nä kä o kä ratå ma gå tirä må ndå å ngä umba nja ya ma no må thenya å yå wa må thä rä må thenya å yå wa niä ndä tware rä na ndä korio nä må ndå rä nä kä o gä tå maga twä ke å rä a tå kwenda naguo å ngai å gathiä å cokete na thä tondå nä twauga tå tikehä tå tikehä te koguo mwana wa må gä kå yå agiaga arutä two kå nyitana na ngai na mwä hä twa kå nyitana na ngai na mwä hä two mwenya wa må thä ona magongona maingä må no marekwo kairå andå marenda magongona mekwo na andå matikarutwo nä makä ta rä u nä å igua mbå ri endete må no kå rio kä rä ra kä ayo ĩtagwo ya mä ruru nä ma nä å kä ä nä ya mä ruru må ndå waciarire atekwa må rå me no nä yaki mä ruru ä hatagwo nä kä rigarå ni hatagwo nä a nä kä gä atå mehatwo nä kä gä atå mehatwo tondå å ngä korwo ndå ä kä rä a gä atå mehatwo rä ona wahata ndå nahota kå rongoreria nä twanyitana na rä u nä tondå wa gä tå mi kä u wagä rä ire gå korwo taå kä two nä kä gä atå ma ä hatwo nä kä gä atå mehatwo ambotie kå gä rwo nä å kå hata yahatwo nä kä yarega kå hatwo nä atä a gå gå thiä nä twanyitana koguo rä å guo nä guo å cio nä guo gä tagwo å ma å ma wa ndeto ä rä kå ä yo wona ndarega gwä ka å guo rä kå huanaga å nä kä andå makerwo ma andå makerwo ma yondå rä andå å cio makerwo ma yondå å cio tondå wona ciana ciarega kå rutwo å ma rä nacio igä aga na å horo wa maheni maheni maingä ra thä iniä wa andå rä nä kå ra andå moraga mwana wa kairä tu tareke tå thiä tondå nä twandirana må no må no å horo wa kahä mwana wa kairä tu rä tondå tå tingä uga å thingu atä nä wa kairä tu tondå andå aingä må no meciragia å thingu nä wa kairä tu å thingu nä wa må ndå wothe må ndå å tarä marä eragwo å cio ti må thingu angäkorwo no å rå gamä o henanie we ndå rä må thingu na ndå karagia å horo wa å thi ndä rageria gwetha thä na å guo må ndå na må thingu nga mwaga thikå ici ona å mwe onani ndä rageria gwetha nga kayo koguo å horo wa kuga nä å thingu rä icio nä ndeto cia maheni tondå nä å rarå gama ndå å rabatara kuga wakira wa njäciria ona kana ndakira ndeciria nä kairå å rarä ithirie må gå nda na nä tondå nä gwä ciria ndeciria rä ndanjä rä ria kuga å guo nä guo kå rä angäkorwo we wä kä oni na waikara hau woka werwo nä må ndå atä nä ndona kairå na ikuru kairå aikara hau akå henia nä ndonio wä na ikuru arega gå kwä ra nä nderwo uma na ikuru må ndå ũcio ena maheni koguo hau hatirä å thi hatirä å ngai wä handå hau koguo na ndakira å guo ngaigana nä kä o ndoiga ndä waho
thaino wa ndocio ati korono tuhote uteithio ni ngai tucoke thaino wa ma meo no we gitucokia uthingwe ikuime hinda tura ni tuonama no gu tura ni tuono thi no thi na kuguo ithimicio ithimicio nicio iria tungiuga mwana wa gikuyu kiu nikio kigeri kiria kinene muno kigeri nikio githimi kiu nikio kigeri kiria kinene muno mwana wa gikuyu areragwo akithimagwo na kiu agoroi mahanari ni agwitikira uima hau umuthi ndirenda kairu rutheriri wona nginya kana kareruta kaigana uguo uhenania no ana kareo kanini biyo no kana kau nikoreciria ati hau niho ngai uri ona nginene hatuike u maheni me hau mario hau thiinu ta uthiriria nginya andu tuhete gitiyo muno na ni ndungata mararia ndeto cia maheni marorete kamera uguo niguo na ni urona fiyo mundu ucio ni kuhenania arahenania no ni urenda ati mundu ucio akorwo ni we mwihoke kuguo uhorimwe na ni urarora fiyo kamenya mundu ucio ni kuhenania arahena arahena ati we ma uringe githathi uge mundu ucio ndina ma ni kuhenania arahena no yararia nama na ni tondu wa haria aigitwo thiini wa society ri mundu wothe ni aramwitikia mundu wothe ta reke tu ngerekano ya mutongoria wa bururi umuthi Uhuru angiuka atwire ithuothe andu a Kenya ithuothe mundu athie hingure account ni egutuhe ngiri ikumi ikumi no wone andu uria magikorwo mahana angikorwo ni gutuhenia aratuhenia mundu ucio hari ari akiaria ri andu othe ni mekumwihoka tondu wa niwe niwe ni ucio wauga tukahingure account ithuothe tuguthi tuhingure acoke aturutithie wira wa ndaka uguo niguo mundu agiire kwiyuragia akiuga ciugo iria ri ukamba kwiyuria wewe ukamba kwiyuria nii nigetha njuge uguo ndiroiga ndiu gukuona njira ihana atia gukuo atia ciugo icio ciakwa igukuo atia kuguo ukirugama uguo uge uria uroiga ukamba kwiyuria nii ndiu ngiaria ndeto icio ri na hau niho gikuyu oragia ndeto icio uraria ni ndeto uruiire hinda wari uhoro wa kuruira ri ni kuga tondu kuirua mithemba miingi muno ri tondu waku ni wiyuritie waiga uguo gukuhuana atia undu ucio ni undu ungiruta muoyo waku tondu wiguanirire thakame undu ucio ni wikirite ngoro-ini yaku ugethwo ugecurania kuguo nikio kiuragia gikuyu kiuragia ni uruiire ndeto icio ndeto icio ni uciui wega ugiciaria na ngwihoka maundu maingi andu mararia ri na mareka ri maingi mamo ni maria mataruiire urakora mundu arathugunda kiundu na gia kuhura mundu iyo na gia gukihurithia mundu wakirora fiu nginya we mwene ukora tarima ni uria kirugitwo fiu fiu ni maheni na ni kurugwo kirugitwo no nginya we mwene warora fiu ukona nginya ukarigwo ni wakuga No urahenani ona ingiuka haha njage kwaria ma na ni ndimiui riu ndi muhenani to ni na ni ngunikaga ma to muhe warie warie maheni no ngikorwo ni ukunikaga ma riu na ri muhenani ona ungikira na ndwarie no ona ungikira ni uhenanitie tondu we nawe we nawe wira waku ni wa nduma we utuikaga kiruru kia maheni Ah, no, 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 no
Tondo wene wa muhithirie ma
Corona mwiri uria wekire ndangegacoka gwitikira gukoma na mundu atoi. Nigetha we ndakane kore agicokera. Agikora handu ta hau gicera nyina ri. Mafururi mana jetero na magiteithiririo ni tuindo mararutire twa guthima DNA. Ati no ikire sample yaku hau. Ikwirehe mundu mutuwainwo kuna nake ni ahuthirite ga kit kau ndio kana higa gikinya guku Afrika. Guku gugithuka na muno. Cingioka. Gugikorwo. Ota gikorwo tuwainwo ithuothe. Aya, tuma harĩa ha uthingu na kwaria ma. O tukireraga mwana. Inakerere muthungu okire ri tondu kiabo kiamaitha maitu gitaga kiama the truth money truth no ni kuri kindu gitagwo justice justice ni kihoto na gikuyu kihoto na ma ni maundu mere mari ngura kihoto na ma ni maundu mere mari ngura niki gi atuma njuge ogu ndoigo ogu tondu hinde nake muthungu okire ri endire guturuta kuri ma amutware gwi kihoto Nigala atuire egukite thini wa bururi uwito gwetha thoko na gwetha umatiri na agituira ni uka gututeithie tondu ni aturehera ngai na ni aturehera guthina wa nambe na nigetha tutikanone mawaganu maria mothe atigiri atuika na gutuhinyiriria ri agitutiga atuharuki he kihoto uguo akuraga na kwira atiriri prove beyond reasonable doubt ni twarawana kuguo na guti ona umuthi ungiuraga mundu thie igotini ume ene ma ni ndiroraga nile waba guthi moke yogo kana nisa wali tiema todo matio ema ndwe ndwe nona wona wathi muono kiongo ni kiegana no uraria mari ukero wabi ucoke atororo made oneke kana kiongo giake ni araigua wega ni uramenya uri uroiga todo system edesignedwo ehenanie ibu ya heoma igatukanirwo ndu igheoma no ndumayona ando megwiciragiririo uri uguthiu kani yes no todo wathi betikira ri marigwa mundu uyu ari osawa etikira niki hau etikira ni ati niwa uraga tuwanerwo tukimenyaga ma ndiagirire ndiagirire kihoto todo kihoto giukaga kuhota ma kihoto gioka kuhota ma tareke turuthiririe nigetha kuone reke tuwe kairu ni wathii woraga mu na ndukorage na ungithii wiki uguo ri uthi wohwo maica kana utwirwo gukua ri andu aria moragirwo mundu ri mateithikana ki atiri kindu mateithikana ki na no marutwo ati ni mona kihoto mateithikana ki Lukusia no wona maundu maina mana manini na manie aru hindi ya maina maitu maturia na mutikano rie tuoreire ha ati hindi ya maina maitu maiguire ni mekwenda kurwirira bururi uwitu tiri uwitu mathie githaka ni hari mihitwa na twahinga tukiaragi uhoro wa mihitwa he mihitwa iria mehitire mbere ya ngai ati ngai ukigatuhotanira ni tugekona tondu nduri wekwo bururi nduri hindi ukarekio maundu macio matari me ndo wa mihitwa iria ni ndo wa mihitwa uguo tugutura turigitwo ni ma tondu ni twaregire kurugama na ciugo ciama ona ithuĩ tũĩ nĩ gwekirwo ũguo tũtirwo mbũyagia ũndũ ũcio nĩkĩ gĩtũmaga mihitwa ĩreme kũhingĩka mĩingĩ ĩreme kũhingĩka wehĩtire ningĩ ĩkona ũrĩa mũgwĩka nĩkĩo gĩatũma ũigue ndauga atĩrĩrĩ tiga kũmĩhĩtwa tondũ wa mbere mĩhĩtwa ĩremaga kũhinga hĩndĩ ĩrĩa we wanyitwo nĩ maturo nĩ mahotwo ĩtaga na gĩkũyũ mathũgũta kwa mũhiano andũ arĩa marĩ gĩthaka-inĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa moimire na marũagĩrĩra tĩri-rĩ magĩkora tĩri ũcio nĩ ũgairwo rĩ manyitirwo nĩ mathũgũta makĩanga kĩrĩa gĩgũtũmaga mathiĩ gĩthaka-inĩ makarũe magĩkĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ maĩ nĩ twagĩa na wĩyathi tũkũrũagĩra ithaka ciĩha nĩ wona makĩigua
no gucokirwo ringi nigetha makona ida ida kugo gikeno kire kingia tumire mathie makaruta igongona ria ngatho ri gikiaga ndikanona ugo maika maingi mundu aremagwo ni kuhingia mwihitwa angikorwo ni atungana na kihingo kana ni atungana na kindu gikumuhinga kihinga kiu atungana na kio ri gikagira ruo rwa ngoro ni ruo ndireta mathuguta mathuguta maguo na manyita mundu ri ariganagirwo ni kiriko giake na ngai kiria marikani hau hakaga ugai Nimo maingi muno uhoro ucio niguo muingi muno ni ugire kaundu na uma ucio kana ndikuo nigugukinya handu ma icoke no tucokire haria uharia tumire tucoke haria hako ha ati uguo ndeka okorwo ni ndehita ni ngutungata muingi na njira ino ndaga kuhingia mwihitwa ucio kuringana na ndehita ngwiciria mihitire nayo niyo yarehire thina makorwo kana ni ndimio iguru kana ni njike atia kana ni njike hatiri na undu ungi ukorwo gutiri kundu nguthii tondu ungai ni ma ni weherire thiini witu ungai ukiehera ona ukiihitari hatiri na ngwiciria haha hena ungai ri niho hena uhoro uyu ati hena ungai ni wehita waga kuhingia kana waga gwika ni urikora hena njira ni waingira gitereginä gä kä wä ikirie thä inä wakä tondå hatiuma hauma na ngai å gä ka å ndå å cio no waga gwä karä nake ngai ageka atä agakå rä hia kana akarä hä ria na gå kä ihoka ciana no cigå thiä na mbere ikä rä ragwo tå kä tuutagwo å ma nä getha må ndå akamenya kwaria ma kangä tä kä ria kaiu hanini å ma ingä rå thä rä ria nguona tarä gä tugä kä mwe kä a itugä iria nene må no na cia bata må no iria ingä hota gwaka rå rä nä getha må ndå ahote gå tå ria marä akoragwo akä batara kä ndå gä tagwo wendo naguo wendo å gaä two maita matatå å gaä two maita maigana matatå hena wendo wa ngai wendo wa å ngai å koragwo ndå rä na kä ndå o gä othe å rahatithia wendo wa ngai it is called unconditional love wendo å tarä handå å rahatithia wendo å cio atä å nyende nä getha ngwende å tari wä mwega må no nä kä o ngwendete wendo wa å ngai må ngiriki awä taga agape love agape love å cio nä wendo wa å ngai rå rä rwa gä kå yå rä kä mbä-inä twakoragwo tå igä two kana tå nyitithanä tio nä wendo å cio wa å ngai agape love atä må ndå å yå na nä ngwenda kairwo rå thä rä ria ndå rä rä iria ingä wone kä u nä kä o gä kå yå kä agä te å ngima haha å thiä harä a mbuci ya mbå nda-inä wä må gä kå yå må ndå wa mbere å rä a weciria å rä a gä gå tunya mbia icio å racenjia nä må gä kå yå waku tondå wendo å rä a wa å ngai nä wathire no å ngima haha å thiä å kore må cumarä hau ona må cumarä wao ndangä aria rä ngä gä thå ngo na ndangä aria tondå ena wendo å rä a wa å ngai ndarä kä rä a aramwendera no nä tondå nä ona nä må ndå wao akamwenda wendo å ngä wa magegania å cio nä guo wendo å rä a wa mbere å rä a å rabatara nä getha tå kahota gå korwo tå rä andå ama å ngä rå thä rä ria thä inä wa ndå rä rä ringä ina gä ko kä ingä må no kai no må thenya wo må thä ndå ngä kora må nandä kana nä må hunjia kana no akä hå ra rå rä rä rwao no må thä å yå rå rä rä rwa gä kå yå ithuothe tå ikaraga na hiå na matimå mo wetereire å rä a å ngä aria tondå nä twaimirwo wendo wa å ngai ndå kahenio kana nä athuri a kä ama kana nä aheania kä rä ra kana nä ahunjia wendo å cio wa å ngai hatirä ona wakora kanitha ciandä kä two agate gå tirä kä ndå kä hau tondå wendo å cio wa å ngai hatirä ona waigua tå kä ä ta athuri a kä ama kä ama matå tirä tondå tå tirä wendo wa å ngai å cio nä guo wendo wa rä u tå koragwo na wendo wä tagwo biria kana å cio biria nä ä rä a ä tagwo na gä thå ngå reciprocal nä atä wanyenda ngakwenda wamena ngakå mena nä twerawa weka å rä a nyendete rä ngakwenda koguo akorwo ndä må hunjia na wä må hunjia rä å kanyenda tondå ndä må hunjia no ndaheana kä rä na wä må hunjia å kamena we wahunjia na nina nä må heani wa kä rä ra ngakå mena nä kä hona tondå nä twagire wenda å rä a wa å ngai nä twerawana kumana na ithuä tå tete foundation ya kiugo wendo tondå å ma nä tuå ranirwo na naguo rä u ngai aratå hå ra na kiugo kä u kä a wendo wendo wa gatatå wä tagwo eros ä tagwo the romantic love nona
romantic love ni kugatiriri wona mundu wa mwiriria wenda kugia na giko kio riri nake riu tunde na kio iyo nayo ni gutewera teo thini wa ruri mwiritu kana mwanake ndarenda mundu tondu hena wendo cio tondu na guo originataga kwi ngai nona wendo wa feelings originataga kuri ngai riu tukinyeta handu mwiritu ndarenda mundu tondu ni amwendete ni indo ciake endete tor bara no guthira thi nene he nene he kugu angikoni tukwenda gucokerera umari no tucokire he wendo wa ngai the agape love wendo le wa ti okuru ni gwitu boni kura gwitu kwa bare ya mathuri we go we muithira muri tugakwenda tondu wi witu tutire handu tuwekite application kai ndo ri handu wekire application yo ciarwo kugu ciaritwo na kugu gutire handu tugugucainithia out ume guku utire handu tugugwikira ndege tugutumeje ya bururi ta miguna miguna we wito ni tuiguithania no mhaka tukwende o uguo hana ucio niguo wendo wa ngai ucio niguo wendo wa ngai no ucio niguo uma uma akorwo we nawe ona nduri ngai we artist tukwende ucio niguo uma we wito nona iyo ndiyo philosophy iria gikuyu kiahuthagira angikorwo ni wahitie tutigukuraga ni woragana no we nawe ndukuragwo tondu tutikuhe hiti keri twamenirwo na ithuĩ tukimena ũngĩrũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ gĩkũyũ athuri atumia atongoria arĩa tũhete na rũrĩ rwa gĩkũyũ rũkoragwo na hĩa ta iria cia ng'ombe cia nkore ũguo mũgĩkũyũ akĩgerera harĩa hothe agerera uyu nĩ ũkuyu ũkoragwo ũhuana ta ng'ombe cia nkore no wee nĩ wĩmenete na tũkĩmena na ithuĩ enyewe nona atĩ ũngĩona kĩndũ ũragũra wo nĩ mũgĩkũyũ ũngĩoria ona ũkorwo nĩ mbũri kana nĩ ng'ombe kaboka gũre goro nĩ getha wĩndakagũre tondũ nĩ twagire wenda ũrĩa wa ũngai tondũ nĩ twagire he rũrĩrĩ gũkũ rĩu rũratũtungata rũrĩrĩ rwa mbukusi ũngĩrora ĩria ici ciothe ũguo rũtie gũkũ guothe nginya macanire na mĩgũnda nĩ mbukusi mwaumĩte kũrĩa andũ acio wathiĩ mũndũ akũhenagia huyu nĩ ndugu yaku huyu nĩ ndada yaku ũkarigwo kanyina aciarĩte ciana mĩrongo ĩiga nĩ wendo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wao wao njĩrĩgĩte kũinũka sandĩ-inĩ ĩrathirire ngĩkora ũmwe wakuĩrĩire na hau othe magatiga wĩra ũrĩa magatiga gũthiĩ ibarũa kũrĩa mathiaga makue ũcio wao tondũ mena wendo no ũmũthĩ ũkai ũngĩthiĩ harĩa ũringĩrwo iru ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria tondũ wendo wa ũngai nĩ wathirire koguo ũma ũma ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na tũtingĩkorwo tũrĩ andũ ama tũtangĩra ngai atũhe wendo wa ũngai na ngwĩciria wagi wa wendo ũcio wambĩtio kũrĩa mĩciĩ-inĩ ũgakora ona mũrĩa mwĩna mũciarĩtwo hamwe mũrĩ rũrĩra rũmwe no ona wendo ũrĩa hatirĩ maheni marĩa marĩ o kũrĩa thĩinĩ wanyu okorwo nĩ ona nginya na aciari ũgakora nginya ciana na aciari gũtirĩ na wendo ũcio wendo ũcio wa ũngai ũgakora nyina arenda mwana mũna ndaramwenda nĩ tondũ mwana nĩ mũriũ kana nĩ mwarĩ aramwenda nĩ tondũ ũrĩa okaga atariĩ no ũyũ ũngĩ ũtokaga atariĩ rĩ ndaramanyitithania ta ciana imwe aciarĩte arenda amwe nĩ tondũ ũrĩa mokaga mahana twana iguo rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo wacumbu akiuga akĩranyina ndũkende timo timo mũno we atĩ tondũ okaga mbuti ihũrĩte ũtũmene na nĩguo rũthũro rũrĩa kana rũmena rũrĩa rwambĩtio harĩ nyina nĩ ekũmena ciana imwe tondũ itirĩ kĩndũ na ihaha itũra haha ũcio nĩ ũndũ ũbatairie kũrorwo na njĩra nene mũno twambio harĩa kĩhumo he mũthuri ũmwe na mũtumia no nĩ ndakĩigua akiugĩte mũtumia mũna akoiga kwao rĩ mũmbĩtwo marĩ andũ mengũrani mũno tondũ ngai ndatũmbire na rĩũmba rĩmwe nĩ atũhete na nĩkĩo gĩkũyũ kiuga tũtieetwo na ngari ĩmwe tondũ ũcio nĩ ũmbi-inĩ rĩ ngai ndatũigananire na ndatũhuganania agakĩndarĩria kanjĩra we kwao rĩ nĩ marĩ mũrũ wa nyina mũru mũno ndangĩkũhe kĩndũ na ndangĩũka ndapatisipĩtaga na koguo hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie kwaria ũhoro me hau mena nyina wao akiuga na nĩ witũ nĩo na nĩ hiti no nyina amacokirie akĩmera ĩyo nĩ hiti yanyu nĩ ya gũkũ na ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩgathiĩ na ciugo icio ikandirikania na nĩ gũtũra ndirikanaga maitũ mũtigaire na irĩri wa mbũri atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ anjĩrire ũngĩkareherwo kĩndũ nĩ ciana ciaku ũrĩe ndũkanarathime ũcio wa kũrehera
urathimage andu othe othe I'll never forget that ati mwanomwe angirakurehera ndukana murathime wiki arathime othe tondu nacia ngiri itu katagate ga itumi iringituma marege gukurehera ri no hakoro hekwaga Nawe ni warega kumarathi no hakohe kurihwo na ni warega kumarathi kugo ni ndoraga ndirikanaga ciugo icio cia maitu cia kunjira ati ungikareherwo kindu ni mwana umwe ukarathima ciana ciana ici cie cio na ndukanarume na kairu gwanirira na mugambo munene njuge gutire mundu mugi utigagira ciana ciake kiu gutire mundu mugi gutire mundu mugi utigagira ciana ciake kiu na muthuri wetagwo kenge hindi ĩmwe nĩ ndirikanaga tũhandũ twathiĩte nake makũyũ na agĩcoka nĩ angĩrire ciugo icio na ngĩmũkararia mũno na ngĩigua ũgĩte ũru no thutha wa gũikara nĩ ndenjerire na hinya mũno kĩnĩ arĩ o muoyo nĩ mũnjĩra wa mbarĩ ya mega na ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga mũthuri ũcio nĩ arĩ na ma ya ciugo icio na nĩ ndĩciĩkĩrĩte rĩu mũkonde atĩ nĩ ma gũtirĩ mũthuri mũgĩ ũngĩtigĩra andũ ake kĩrumi tondũ watiga wera andũ aku matikanendie nyũmba ĩno rĩ ihinda rĩa gũthira rĩgakinya rĩ makerwo mendie nyũmba ĩno nĩgetha mathire no koragwo merire ũguo matingĩathira koguo ũtigaga kĩrumi nĩgetha gĩtuĩke rũthanju rwa gũkanina andũ aku nĩ tũmanyitana koguo mũndũ mũgĩ arutaga wendi wake ũkahe ciana ciaku njĩra ũgacionia mũtaratara na ta ũrĩa twĩragwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩtagwo rĩa thimo 31 nyina wa rĩmwe ara mwĩrĩ atĩ nĩ gũtaarĩria nĩ gũkinyithia nĩ mũrũguo ũrahekĩrĩra ũkamwĩra tigana na njohi tondũ njohi nĩ gwĩka ũũ tigana na njwanja tondũ andũ anja nĩ megwĩka ũũ ũguo agatũra aririkanaga maitwa njĩra wona awa anjĩraga ona ũkamũkũria tondũ ũcio nĩguo ũma wa mũtũrĩre no wamwĩkĩrĩra atĩ ndũkaneke ona ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna irumi cia ndũrĩrĩ mũtikanahikanie na tũtikahikania na njirũ tũtikahikania na na he mwanake ũmwe ũkoragwo nja ya bũrũri anjũririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe yani mũrenda kuga tũgũtũra twathagwo nĩ guka na nĩ akuire ndikana waigua ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra ũcio warĩ wendi wake na atigakĩrumi tondũ nĩguo ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa no no tũhote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ tondũ akiuga ũguo he ũrĩa arongoragia no rĩu ona ndarũthĩrĩrie ndeciria mũndũ ta ũcio ona ndoĩ ũrĩa no no nĩ waigua no muohe nĩwe na nĩkĩo gĩkũ kiuga kinyi nĩ ũkinyũkagio tiga kuoha andũ aku tondũ nĩ ta mĩhĩtwa ĩrĩa twerana Hereni tiga gũtinda ũkĩhĩta ũrĩa ũtehota tiga kwenda gũtũra wohete andũ aku na ũndũ makinyũkithie ta rĩu kwa mũhiano kairu nĩ kwĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩkĩrumi ndũkanendio na tondũ ĩkuo mĩingĩ mũno ndĩkanendio rĩ andũ aku wee nĩ ũrenda makagũra makagũra waũ ona ũkoragwo ũkona rĩrĩ mũgũnda hetarĩu he mĩgũnda ĩtagwo ya kĩrumi ona kũrĩa gwitũ njoro nĩ nguona mũgũnda wĩho ĩtagwo wa kĩrumi mũgũnda ũyũ rĩ gũkũ kũngĩ nĩguo gĩkũrire neighbors nĩ mendirie gwakwo manyũmba no mũgũnda ũyũ ũrĩ o haha atigĩrwo marĩ o athĩni ũndũ mangĩnyitwo na handũ hanini mendie mekũrie no nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa gĩatigirwo mũgũnda rĩ no na matihota gũkũra na gũtũrwo hau matiti kũndũ mahihota kũrĩma rĩu ũgakora o ũguo wauga irumi korwo kwahoteka wendo tondũ nĩgetha irumi tiguo hatiuma wendo wendo ũrĩa wa ũngai ũingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ aciari mende ciana ciendi aciari na ngwĩciria maũndũ me no mathiĩ wega mũno makĩria kwage irumi icio na kwage maũndũ macio mangĩ mothe na tũthiĩte wega mũno nĩ ngona ndagĩka cirorete gũthirĩrĩkĩra thiĩte ndagĩka inyanya ciĩhande thaa inya he mũndũ wauga atĩrĩrĩ haha mũtarani witũ atĩ hau hakwĩra mwana aumire batĩ-inĩ rĩ na ndwamenyire nũ rĩ ndikuona he kũrehe kĩnyararo he nyina mwana one mamikatarie atĩa kahanaga atĩa nĩ wega kaĩ nĩkũnjũria kĩũria kĩu na ngũmũcokeria ũũ he mũndũ njũĩ mũrata wakwa mamu wao ĩihĩ mũgwanja na ĩnaihĩ icio mũgwanja tiga gũkorwo cia ithe ũmwe ona ti cia rũrĩrĩ rũmwe nĩ cia ndũrĩrĩ mũgwanja
Si adore le mugwata. Gatagate kai he icio ni njoi ithatu. Thini wacio mugwanja ni njoi ithatu. Umwe ari ucio murata wako. Umwe wao ni mucumari. Ucio ngi ni mujaruo. Ucio ngi ni mugikuyu. Mamu wao ri. Atagaga kirinyaga road. Agitaga kirinyaga road agakorwo ni na ndari kai riki. Akoragwo ni ciana icio ciake ciihi. Kugwo ni cioi mamu wao wiro riekaga. No ni juge ati gaino akurute handu haritu muno tondu ihe icio cio ire nyina wao ihithie ikimutwara muci ikimwakira na ikimuigira wiro ria rita ikimure dagashoka guthie kundu kuri tuko andu acio matimenanaga oko ni uyu ngaga ndu enyithikire o muci mari no kuri angiaragia riku you know undu ucio na tukiugaga andu matareithio mu matingiiguana ri otiarurire rumwe no matimenanaga tondu ni moi iyo ni uma na matinyaranaga nyina wao na marahota kurera ciana ciao na wendo munene oguo tondu o ni moi ndakaini ria moini kuguo ni makoragwo magikinyukia makaririkana kuria moini kuria moini kuria moini moini na ungiruthiriria nginya philosophy ya ukristiano ni yugaga mutikana riganirwo kuria moini nikio tukoragwo na uhoro wa bathaka pass over matikana riganirwo ni igongona ria misiri nanye ni ndoro no na ciana njiarwo na njiarwo iture iririkana iririkana well ni he kuoneka ta nyina tari gicionoka no ni ekwira mwana ucio wake ndikenda ucionoke uria nie ngionokaga one ndakanagerere gacaka muthemba ucio isi nao hindi iyo mundu ucio ni wa ma gukira hindi iria aramuhenia we thoguo ni akinyirwo ni kirori arahanda maheni thiini wa mwana ucio thoguo ni akuire ararongoreria gikuo thiini wa maundu macio na koguo ri thiina ucio wothe ri ona angikorwo hihi nwaremwo ni gukiuga kuria riri no akiuge tari guciarire na kuu kuna ndaguciarire ramu ndaguciarire kuna ndaguciarire maridi kundu ndari you know ni araremwo ni kuga ndimuyo na thoguo ndimwiritwa no mundu twagire nake ndugu na kuna nona no uria ndirenda kuga ndirenda kuonania kana ngiheana ndumiriri ugwo ndakuga atiriri ati mundu ni athia agekora ukahenagia mwana ucio no ndurahota kumuhita tondu ungihe mwana uria ma nake ni ekurega ndirakorirwo ni kairitu kanini muno hindi imwe kanini muno karagira guthikire waganu ithi no njui itari ndageria kindu kia mbere kiria ndireyuririe wana ndarora ndiroririe kana kaiganu ni gukarajira ciugo ici nona niguo na karajira na no nyende gutiga waganu ndiramuria wanjirie waganu na miaka iga miaka ikumi niki kaima muhanyu ariku uguo niguo ndonaga mamu witu ageka ata haharia uguo niguo ndonire maitu mamu witu ageka ageka uguo ukithuthiriria undu ucio ugatwira ati na ithue aciari tukoragwo turi kionereria ya ciana citu uguo mwana uria akorwo he handu angikinya riu atuhuane ni arenda kurunga murwe ri ndangihota kumurunga akiri we athomire kuri we nona nginya riria mangiikara thi oeri maikarire fomu imwe muige riu mwoyo wakwa ri tondu wona gacira kara tugereire ri riu no nguririe witikire tunyikane turunge ruciaro ria ruguka ndukareke gaka nduitwo gaka unduite kagerere njira ya tugerete nawe na niä undekere tondu ni ndarekire uharuke wambe ugie na uma witikire niwe watumire mwana ucio waku ahuane atia uguo uguo ahingukie kaina muthenya wa muthi uko kwi kindu kina thina ni aciari aria marageria kwira ciana ciao itige njohi na mainukaga maria ri maria ri ura ni tondu ni ta kumuhenia uramuhenia uramwira uranjira ndige njohi na wee ugiukire wi muri ukira mwana waku tigana na thigara ni ri ukombo na wee wayo kanua ucio ni kou ucio ni itheru wi na gutire ndata cia muthemba ta ucio niguo ni ngatho he wakiri ndaiguite akiira mundu handu njira ma ndenda unjire mai akiri client wake njira mai nigetha menye uria ngui kuhenania umwire mai othe nigetha menye uria ngui kuhenania ande gado ande gado mo dalihe na mo dogo itu amo kaja roas bukia jira tiri mo dani
arajira kuria ndo ciana ithatu na mami wao mahira nyoga kwa kusubukia etu kukora moro hii na ndo tukiria ndo yu kwena heho magagetika kukui nye ni kukora mwodo wa kirie jiko atora nyoba ahigo huo wakora mwaki no anita na tuki mahe jumelio ya a pole situ asio magire maki kwa maki kihira nyumba na ndika kiona ndeka situ ta si ya gidi diri kilo gumu ndo gitu mwoni ni bodero ne tigaliti o ndage kaigere si ya deta inya no tukire kirie tugita na ndena korora uhoro wigi uri wa mwana na mwodi tu ero ri wa si ari na wigire ki munene wa kurera mwana na kumwonia ma oma na no na omo ro kuita mo na gimu ndoni ati hidira wa ma ya ni hardo ni hali ya nao ugai nuhona haduhe nao ugai nuhona ni hewa ikoro hakiri hela na tuwele wali wedo na guwa waigire la hau tuwele ni guwa kewe wedo ee ni guwa ukaruwa ukeali ama na ni wedo ya wale ni mutoni ati mutoni dira kweda ni yedha oji kikaudu kana unyede kana hiyo kedu dira kweda uguo talie na guturu wali wedo wa ugai kana agapela uguo ado tugena wedo sio wabie kuria misie uke ukete nginya guku adoini nego nego na nje muthikiriria no akinyita undu hau na no tuguthie na breaking ya ukete amu mutarania kirio ro haha nginya gi o muthenya wa Wednesday twajiriria tha igiri tugaikinya tha inya na no nyende tukirikiriria na ukiwa ho nego yes jira ya muthikiriria ni gatho ni gukororia mwe na ithwe kuma orira si ha jire tha igiri ero wirorete kwihanda tha inyanda sokia gatho ni watuma ndumiriri yaku we tutara hota kuhutia ndumiriri yaku ni ndahoya thinjo na ngai witu atuhe muthenya ungi no tukoko haha uguo tuthiĩ na mbere na kĩrĩra gĩkĩ tabarĩra ĩno ĩrĩa twendete mũno ngai witũ nĩ gũtũteithia na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩũhĩganagia we kaũndũ kau ũĩ kĩũria kĩu ũĩ ũgatũma nake mũtarani twakorwo agĩtũcokeria njĩtagwo kairũ ndĩ wa maitho tiguo wega na negre mutara bitu na kene da uyo horo ne yuto di ubu ne da no no na ni buya ka nyara ka ndo de misho ke ya ga na de buya mutu ona vega a ngai bitu ona e goda kwa ye na idu no no to ye mu na yo mu ni a de ga to e ka nyara ka ge to ka ki ka a kwa na ne ria o to go to ati na mu na yo mu ni mutu ona e wa ni